Gũkũ nĩ mwena wa Karĩmĩnũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa thirikari ĩrĩgĩrĩire gwaka ndemu ya Karĩmĩnũ tu. Makĩria ma andũ 5,000 nĩo mabataire gũthama nĩguo waki wa ndemu ĩno wambĩrĩrie. Mũtongoria wa bũrũri agĩtanywo kũrugũria tabarĩra ĩno tarĩki 22 mweri oro ũyũ. Watu hapa nikidite usina maundu maingi na ukumatie maso. Tutie maundu. Tutie maundu kahora. Tutie kwa makwanja maundu kwa mwangi ati mathogora na kuu. Arĩ o thikũ 11 tu itigarĩte waki ũcio wambĩrĩrie, ene mĩgũnda kũrĩa ndemu ĩrakwo nĩ morĩtie president kũrũgamia ũrugũria ũcio nginyagia marĩhwo mbeca ciothe cia mĩgũnda ĩyo. Tiriri ithuĩ tũtingĩharĩria gũka gwake, gĩtũmi nĩ rĩrĩ maroka matwĩre atĩrĩrĩ atĩ ũkĩrai mũthiĩ, Uhuru nĩ aratũheire rũtha na nĩwe Uhuru egũka okoe oe tinga nĩma auge atĩ nĩ ndahingũra ndemu, ahingũra atĩa? Ithuĩ tũtoĩ harĩa tũrathiĩ gũikara, twathiĩ gũikara kũ? Taka isianze tulipwe mali yetu ile imeharibiwa. Tukilipwa basi kazi yaweza kuendelea. Sisi hatupigi kujengwa kwa damu, lakini watulipe. Ati aiko president ni eguka reke andu mambe makorwo ni mahetwo compensation, makamenya nginya value ya migunda yao na makamenya kuria megutwarwo na maundu mathi in line na constitution. Mararegana na ũrugũria ũyũ makiuga matikũrekereria mĩgũnda yao harĩ waki wa ndemu ĩyo amu gũtirĩ ona ndururu mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari na kwahota gũkagĩa na njũkanĩrĩro angĩkorwo ũhoro wa marĩhi ndũkwamba kũhingio. Wothe mũndũ wothe ũhutĩtio nĩ Karĩmĩnũ macani tũmenye macani gĩtina kĩraima mbeca cigana ũna, akorwo nĩ kĩhũa kĩraima mbeca cigana ũna, irigũ rĩraima mbeca cigana, ithuothe Karĩmĩnũ gũtarĩ ũguo na gũtirĩ kĩndũ andũ megwĩtĩrĩra mekũneo kana mekuoya indo citũ ciothe. Tuge andũ gũthiĩ o mũgũnda tũmenyete ithuothe tũmenyete indo iraima mbeca cigana ũna. Mũcemanio ũrĩa ũkũharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda na ardhi wa kũhe aikari acio ngathĩti ya thirikari kuonania atĩ thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũiyũkia mĩgũnda yao nĩrĩthinĩkanire aikari acio makiuga matiraneana mĩgũnda yao matahetwo mbeca. Nĩma mũrĩrĩre andũ arĩa angĩ na twĩ kwa mũnene na tugaga tũtikũmwĩka gĩconoko, tũtikwenda maandamano nĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ, no tondũ nĩ tuoirwo ciugo atĩ mũgũnda kwa mũgũnda matuoe matũtware matwĩre atĩrĩrĩ ũyũ mũgũnda wanyu, ĩno title deed yaku, ĩno ĩrĩa ĩngĩ, matitwatũrire ithuĩ haha phase one, ithuĩ tũthiĩ tũgakage na nĩ haha harambĩrĩrio irima mũgũnda wakwa wĩ haha. Kĩrĩa mararũĩrĩra nĩ harĩa marĩikaraga thutha wa mĩgũnda yao kuoywo ta ũrĩa kĩrĩko gĩatariĩ. Ndemu ĩno ĩgĩtanywo kũhũthĩra ciringi bilioni 24 itanya rĩrĩ kuongerera maĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na icigo cia Ikamba-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.